Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga kenga na niria kinya ihinda riria tugwetereire ni tondu muhunjia witu ni arikitie gukinya na ni ingirite thino wa studio cito cia Gikuyu TV nigetha tumumenye na tukiigue kuria ahunjagia na ningi tukiigue ni ndumiriri iriku enayo thiini wa tabarira no ya muthenya wa umuthi na ni ngwiraga o muthenya ni ngurehagira atungatiri matiganite na niye ngurehagira atungatiri aria njoi ati ni marahunjia kiugo kiega gitari gicambicore nigetha we ukagia na mwihoko na ukagia na kirigiriro na ukamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi niye njitagwo Makombe Pilot na muhunjia riu ndenda kumunyita ugeni nigetha akugeithie na akugeithia ri ni tugucoka tumumenye makiria tumenye kuria oimite na ningi tukiigue ndumiriri iria enayo muthenya wa umuthi gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu muhunjia yes kwero atia ni kwega muno mwathani arogocwo Yesu arokumio muno muno amen amen karibu guku gwa Gikuyu TV ni ndakena ni kuingira guku ni kundu kwega ni mucii mwega na nginya ura muranyita ndugeni ucio ni wangenia muno thank you ndona ni kundu guthaka karibu sana asante ona ni ndakena muno ni tondu wa guka ni tondu gugwitari ni njui na mihango miingi thaici no ukorwo ni ungirokire kanitha tene no riu ukahe mathaa maku maigana ona ugetikira guka guku gwa Gikuyu TV koguo ona we wamukire ngatho citu asante sana tondu wa gwitikira guka guku ni ndakena na riu itana kuria kiuria kingi ri no nyende wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV thutha ucio ni ngukuria ciuria igiri ithatu ucoke utuhunjirie ni ndakena ni thank you Makombe ni undu wa kamweke gaka wahe ka kugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV nie njitagwo Pastor Kaid Kithenji ndi muhonoku hunjagia na hunjagia kiugo honokete amen tondu ringi ni kuria hunjia ukahunjia no gakorwo ndui kana we mwenyewe wi muhonoku niguo nie mwiroreri ni njui ndi muhonoku na ni njui nginya Ngai ni oi ndi muhonoku na ona ngoma ni njui ni oi ndi muhonoku amen Jesu arokumio muno amen thank you muno na aragenia ni ati ona ngoma ni oi wi ni oi ni ndimwiraga uguo na muthenya wa umuthi ri andu aria maratwirorera ri andu aingi ni makorwo batete kirigiriro magate mwihoko na andu aingi ni makorwo makinyite mwico wa muturire wao na no korwo ona mundu aratwirorera hau tondu ndari na kirigiriro ana nikio atari araima nyumba na muthenya wa umuthi no twende kumenya atiriri Pastor Githinji atanakinya hau akinyite ri hihi ni maundu mariku wanagerera tondu ni nyendaga ona atungatiri makera aria maratwirorera ati ni hari karugendo ni hari handu mundu ageragira agirakinya hau akinyite nima bwana Makombe ona mwiroreri wa TV ino itu ya Gikuyu Pastor Githinji Kaid ni hitukiire maundu na ni ngenaga ni undu umwe tondu riri maundu marahitukire ni nginyite ginya gutwarwo njera na ngoho miaka 20 na ndi kuria njera ngona thina muingi na maundu maingi mara makoragwo kuo no kire kiangenirie ni atiriri ndingira njera ni ndietikirire gute kioneki kiria ndari nakio na ndietikirire kwaga mwihoko ngihoka Ngai niguo kundu kuria ni gukorwo wi kundu fani muno kundaingirite to ndaingira ni ndarorire kiona bwana Makombe kuna thingo nene muno na ndaigu na nginya ni kwina thigari irorete ku thingo-ini iguru kuria ona andu marorete no ria ndarorire ku ngiaga uteithio mwena wothe tondu thingo ici cindigiceirie ri mundu ndanginengereria ka something ona riroroka kunyona ndunginyona wega no ndaikirie maitho makwa na iguru ngona iguru ri matiahotire kuhinga kona ciothe inya mahingite na thingo nene muno no iguru ndonire matihingite ndona iguru matihingite ri ni mwiroreri ndanjirie gwitana na iguru na ndeta na iguru thina wakwa githira miaka 20 Ngai akimicucanga ngisabo onire 2 years and 8 months na Ngai akindekereria yumagara na nikio muthe njukire guko wa Gikuyu kwira atiriri kwina Ngai matu-ini amen na
tiga mwirore tiga kuge na meciria moru ndenda ndoko muthi ngwira atiriri kwina ngai matuine amen na situation yo there ajoru ibere ya ngai ndugite ngai na ni wohotaga maundu mothe tiga tugingira kiugo-ini kia ngai ni ukuigua na ngai ekaga no rendete ni ndakena muno muhunjia ni tondu ndaigua rugano rwaku rwa ndwara akiambiriria 37 nanyitithania na rugano rwa mundu ugwitwo Jusufu hindi raikirio irima ri thingo cia irima ri citingiamuteithirie citiari no uteithio wake no riu aroririe maitho make na iguru kuria uteithio wake ungiuma we nawe wi njera ri thingo cio ciari ndaihu muno ona gutire handu ngiuga ati no uhambe uruge gutire kana gutire mundu ungikunengereria kindu handu no ukimenya atiriri thingo ici ciothe cindigiceirie itire no uteithio wakwa uteithio wakwa we matuini oimira na iguru na ati ngai agicuca thutha wa gucuthiriria ngai agicuca miaka iyo yothe twendi ugiikara njera miaka 2 tu na mieri 8 na warekererio ukiambiria kuhunjia na ndoimagara ri ngithi na mbere kuhunjia ngai ucio tondu nake ngai ri ni akurutaga handu na gitumi giake niguo na no kitugio wawe ta Jusufu thutha wa kurutwo kuria ri oima ri oimire na agituika prime minister tondu thutha wa gutwarwo nginya njera na kuria guothe ahitukiire he handu ngai amukinyirie koguo gutire mundu ona omwe mwiroreri ngai atabangiire destiny yake njega niguo na gutire mundu ona omwe kwendagira wega destiny ino yaku makumbi onawe aingi muno na makwirораgira makoria uyu uria ngiuma TV-ini no atanie nyingire kuo tondu wa kuyoka ngai na kurora ngai ri na ngai ino undu mwega thiini waku ri ni ugukinyanira uguo ni ndiraimire ndaima ngithie na mbere kuunjia kiugo kia ngai na kirikio nyonire kamweke gaka guka kwira mwiroreri gwitu kwina ngai matuini amen ni ndakena muno na ndenda kuigua tondu ndikwenda kuria mathaa maku ni kwenda kuigua muthenya wa muthi ri tondu ngai agikuruta njera ri akurutire hena gitumi na ni hari na ndumiriri iria arenda eroreri aria magatwirorera TV-ini ino ya Gikuyu TV makorwo magiteithika ni ndumiriri iyo kuhitukira ndumiriri iyo koguo no nyende gwitikiria nigetha utwire atiriri muthenya wa muthi ri ni ndumiriri iriku ngai agutumire nayo amen ni ndakena mwiroreri ni undu ona waitikira muthi kwaga gukorwo thiete kanitha na gikeno kana gukorwo thiete maundu-ini maku ona we wokira kuma toro nigetha wambe wirorere Gikuyu TV ni wega umuthi ndina ndumiriri ngai ni aheire kiugo kira tukugayana nawe na kiugo giki ni kuga atiriri urore ngai maundu mangithuka nari ungeka atia niguo na maundu maya ni maandikitwo ibuku-ini ria Thaburi na tukwanjiriria hau nigetha tumenye atiriri ungika atia mukristiano uyu mwiroreri ria maundu mangithuka ateke tuthome riri Thaburi 11 kamuharika 3 Thaburi 11 kamuharika 3 karaiga atiriri ni atia mundu uria muthingu angihota gwika muthingi wake ungiharaganio amen kiugo giki ni kiugo kina hinya muno ndathoma kiugo giki ngumenyithia atiriri mwiroreri gwitu ona makumbi twi nawe aha na nikio njambire kuga kwina ngai matuini uria ukoragwo ari uteithio gwitu riria uteithio waga nikio maandiko maya maroria atiriri ni atia mundu uria muthingu angika na githweri roiga atiriri misingi hikiaribika mwenye haki atafanya nini ni kuri ndi mithingi iharaganaga niguo ugakorwo ni ubangite kaundu kega ka muturire waku kaundu kau gakaharagana ringi ugakora ni mutumia ni wetikirire kuhika no kihikira mwanake ucio ni muturite wega mwena nginya ciana no muthiangite uguo ugakora mucio ucio ni uthukire na njugaga maundu maria nyonete uria ngai ekaga ungika atia tondu ni ukirire umuthi wakora mutumia ni orire wa muthuri ugwika atia tondu ni umagarire rucini uthiete wira wakora wira-ini ri ni marua mwako wakora wabici-ini yaku ni warabutirwo wira ugwika atia uteithio waku ri ukuma atia tondu thina ti undu uria wikikire makumbi thina ni atiriri nguma hau atia na niguo ndirenda kwira mwiroreri witu muthi atiriri
thina ti undu ucio wikikite tondu already ni wikikite thina ti gukorwo muthuri ni ararire nja tondu already ni arire nja ucio ti thina thina ni atiriri from there what next na niguo ndirenda kwira mwiroreri atiriri ngwirire kwina ngai matu-ini tondu riri he handu ndirenda gugutwara atirire mithingi ya haragana we mwenye haki utafanya nini na ndirenda gukuonia uria ogwika nigetha muci ucio haraganite muci ucio uthiete guthuka we wagite kirigiriro ati tondu ni urafutirwo wira ninyonete mundu ufutitwo wira hari murata wakwa riria athire agikora wira ni uthirire hena mutumia na hena ciana murata uyu wakwa hateng'erire nduka-ini gwetha ndawa nigetha anyua kwe ndugetikire kwiyuraga iyo tio solution solution ya thina waku ri nitukumiona umuthi na nikio ndirenda wikare ororete na ukorwo na kirikaniro giaku hakui ona korwo wi handu aria uri mukawa-ini nduri na kirikaniro ndukamake ithui ni tuguguthomera twina makumbi haleluya mwathani amwende muno turenda riu turore riri mahandiko mena maretwo ma Isaia Isaia ari tungirora kamuhari ka 45 kamurango na 22 Isaiah 45 and verse number 22 verse 22 Isaiah 45:22 yes niho ndina Biblia yakwa iraiga atiriri njokererai na nimukuhonokio inyuĩ andu othe athĩ amen cokererai Ngai na nirikiti hau ekaiga nigukorwo nie no nie Ngai na gutire ungi thengia nie haleluya maandiko maya ni manjikagira hinya muno tondu nie rira ndauga karugano kau gakwa ndaheana rira maundu macio mahapenire ri ucio ni muthingi wakwa wainainirio muno niguo na ngigia na kiriro muci ni wathira wira ni wathira kanitha riu ndiramenya guguthia atia ni ndatigithukania na andu aitu mithingi iyo ni inainirio muno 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 ngiaga uteithio kwi mundu tondu niguokaga nginya hunjia nginya shirika kanitha ni mokaga na ni njoya muhanyu riu wina uiro ucio ura mokaga mukageria ura mungindeithia na mukiota na mukiremwo no ni kuri Ngai ura wahotire riu maandiko makuria atiriri mithingi ya inainio ri ugwika atia na ni ndakonda kurera the solution of your problem thina gwirire atiriri ti ura wikikite tondu ura wikikite already we are there na turenda riu kuma hau kuma kirigiro-ini kiria githiru gitari na gitumi tuke atiriri thaiciri Ngai iga atiriri njokererai rudini kwa Bwana nitazame niangalie by the way Kiswahili inasema vizuri sana niangalieni nani mutaokolewa itikirai umuthi mwiroreri wa Gikuyu TV itikira umuthi kwirorera Ngai nawe ni ukuhonokio tondu aroiga atiriri gutiri ungi tigawe amen inyuĩ andu ni mathiaga gwetha uteithio wa kuria utonekaga niguo andu ingi muno magithiaga gwetha uteithio kuria utonekaga ndiaririkana Mordekai ri ndironire ni gwathuka ri hathire gwetha uteithio kwi Esther mwiroreri tiga gwetha uteithio kwi mundu Esther ni agire na ugi na akiga na ogurio Mordekai oka kuri Esther tondu ni mundu na nioi Esther ni wao ni kairetu karamwita nko na tondu nikaikitio ni muthamaki ne kuona uteithio no hathi kuria gutiari no uteithio o tigarira Esther amenyire akira Mordekai atiriri thii mwihinge kuria na kunywa mwage kuria inyuo na ng'ombe na twana tura tunini nigetha tuthie mbere ya Ngai kwina gitumi kinene muno na kwina hinya munene muno mwiroreri wa kurora Ngai amen maandiko maroiga atiriri dorai murore Ngai we tiga kurora TV ati tario rora Ngai na ni ukuhona na gutiri ungi tiga we koguo na riroro ima tondu mutumia uyu thina ni ugire muci ukoima ugathi gwetha uteithio kuri aganga na wachawi ni ndiramakire muno kuigwa nginya mutumia aroima agathi gwetha ndawa nigetha muthuri acokage muci tene atangigicoka ndacoke gucoka nje gugwitaga mami kuku ta muini ura wainire akiugora guthiaga maundu mathukane makiria andu agwika oguo ri rora Ngai niguo
na nĩ ũkũhonoka. Amen. Thĩna waku nĩ ũgũthira o wetĩkĩra tu kwĩhoka Ngai. Amen. Wetĩkĩra tu kũrora Ngai. Amen. Ciana cia Isiraeli ndi kwarĩ na thĩna mũno rĩ. Kaũndũ simple. Na nĩ wamenya maũndũ ma Ngai makũmbĩ ona mwĩroreri. Maũndũ ma Ngai matibataranagia ũndũ mũritũ na ũndũ mũnene. Nĩguo. Musa erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, thondeka nyoka. Tengeneza nyoka wa shaba. Tundike juu. Ino nĩ nyoka ya gũthondeka. No andũ mararũmwo nĩ nyoka muoyo. Nyoka ĩrathiĩ ĩgakũrũma. No Musa akĩrwo nĩ Ngai thondeka. Na warĩkia gũthondeka rĩ, mbe mũtĩ igũrũ. Nĩguo. Ikatengeneza nyoka wa shaba akawekwa juu. Na ciana cia Isiraeli kana andũ acio makĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrũmwo nĩ nyoka ĩno arore no imuti-inĩ nĩ ekũhona. Nĩguo. Na nĩ andũ nĩ makuaga. Aingĩ mũno. Na it was very simple. Nĩ warũmwo nĩ nyoka. Tige gũteng'erera ndagĩtarĩ. Tige kwanjĩ kwetha mĩtĩ nĩgetha wohe moko macio marũmwo kana wĩke maũndũ mangĩ. Ndũkĩrore nyoka ĩno. Na andũ magakarũmwo nĩ nyoka na magakua nĩ ũndũ wa kwaga kũrora Ngai. Kũrora nyoka. Nĩ ũrũmĩirwo. Tiga gũteng'era maũndũ mangĩ. Tiga gwĩta andũ angĩ. Rora. Amen. Warora nyoka nĩ ũkũhona. Ũguo nĩguo mũthĩ kũhana mwĩroreri. Nĩ tũrarũmwo nĩ tũnyoka tũingĩ mũno. Nĩ kawĩra gathira, nĩ mũciĩ ũkĩrĩirwo, nĩ aciari matarakwenda, nĩ thĩna ũgĩire. Tũgateng'era gwetha ndawa kũrĩa itangĩoneka. Kaĩ tũtangĩtĩkĩra kũrora Jesu o kũmũrora tu. Maandĩko marutwĩra atĩrĩrĩ, njokererai, ndorai, turn. Read your Bible vizuri. It says turn. Just turn and look. Angalia tu Mungu. Rora tu Ngai. O kũmũrora tu nĩ ũkũhonoka. Amen. Makũmbĩ gũtirendeka ũndũ ũngĩ. O kũrora Ngai tu. Nĩ thĩna wake, nĩ thĩna wa mbeca. Tiga gũthiĩ kũiya. Hihi ona tiga gwĩka maũndũ macio mangĩ ũreka. No maya mũndũ nĩ aramakia akauma haha agathiĩ Mombatha. Kana agathiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ gwetha mĩtĩ nĩgetha athondeke kwagĩre. Ona uje ndiramwĩra atĩrĩrĩ, ona akorwo kwĩna misingi imesambaratika, misingi imetingizwa, wacha kutafuta msaada mahali Yesu kapatikana. Tafuta msaada wako kwa Yesu. Werorera Ngai nĩ ũkũhona. Ũguo tu. Thengi mũno mũtungatĩri. Atĩ matige kũrora andũ ao, matige kũrora aciari ao, nĩ tondũ andũ marona thĩna mageciria atĩ thĩna wao no matwarire kũrĩ aciari nĩgetha mateithĩke. Ona nĩguo ingĩ mareka. Angĩ makona thĩna mageciria atĩrĩrĩ, ngorora mũndũ ũrĩa wĩna rĩtwa kana mũndũ ũrĩa ndĩrona ta ena mbia mũno tangĩndeithia. Kũrĩ maroraga nginya MCA kana mũmbunge kana makarora gavana atĩ nĩgetha mateithie. No wamera atĩrĩrĩ, nĩ matige gwetha ũteithio harĩa ũtangĩoneka. Maandĩko maiga ndorai. Na gũtirĩ ũngĩ tiga niĩ. Ũguo Ngai nĩ amenyaga no wĩoke maũndũ macio mangĩ. Nĩguo. Ona Ngai nĩ oĩ no ũteng'erere aciari anyu. Na kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ rĩrĩ, he handũ Ngai aragia ciugo na akenda gwĩkĩra mũkonde kũhũra mũhũri atĩ nĩwe waiga. Tondũ Biblia yanjĩra atĩrĩrĩ, Isaia 45:22, njokererai na nĩ mũkũhonokio inyuĩ andũ othe a thĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ. Na andũ othe gũtirabatakania wana atĩa, gũtirabatakania nĩ thĩna ũrĩkũ, ona mathĩna mothe, andũ othe tũrorei Ngai. O kũmũrora tu. Tũtikae gũkua twarũmwo nĩ tũnyoka no honanio wĩ haha. Ũtangĩtĩkĩra kũrora Jesu. Mũtũrĩre waku, thĩna waku, rora Ngai. Nĩ ũkũhona. Amen. Thengi mũno mũtungatĩri. Na nĩ watũrathima mũno. Na kiugo kĩu nĩ kĩhũthũ mũno kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera. Ti kiugo angiuga atĩ nĩ kĩamũritũhĩra, tondũ no kũrora tu. Ũrore Ngai, ũtige kũrora maratathi maku ma gĩthomo. Tigana namo. Tiga kũrora atĩ nĩ ũrabutirwo wĩra, tiga kũrora boss yaku. Rora Ngai. Rora Ngai. Niĩ nĩ wandathima na nĩ njũĩ noguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV arathimĩtwo. Mũtungatĩri tũgĩthiĩ ũguo tũtirihĩte nĩ ngwenda ũtũririkanie andũ mangĩkwenda rĩ kana mangĩenda, nĩ tondũ kũrĩ andũ mangĩgwetha na mũndũ ende gũkinyĩra no twende ũtũhe nginya namba yaku ya thimũ na ũgĩtwĩre kũrĩa woneka kana kũrĩa ũhunjagia. Amen. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mwĩroreri, nĩ ngũkwĩra harĩa ngoragwo
na niĩ njugire o rĩngĩ njĩtagwo Pastor Kaidi Kithenji na hunjagia na huduma ĩtagwo House of Living Word Restoration na kanitha witũ kana harĩa tũthomaga tondũ kanitha nĩ wa Ngai nĩ gũthiĩ tũthiaga hau nĩ andũ hetagwo Mebre bypass roundabout ũngiuma na super highway umĩte na Nairobi uga ũigwo kana ũingĩrĩre bypass ĩno ya Mebre wambatĩte harĩa roundabout ĩrĩ mita ta mita 50 kana itarakinya igana kwĩna petrol station ya Shell wona petrol station ya Shell rĩ hingira hau thutha wa ona ũngĩũria petrol station hau kanitha wa House of Living Word wĩ harĩ nĩ thutha tũnyitanĩte na petrol station ngira hau ga corridor-inĩ kuna nyũmba mwena na mwena ũyũ kanitha wĩ hau ũrĩa ũgũkora kanitha nĩ wa mabati no kiugo kĩrĩa gĩkoragwo kuo rĩ nĩ kiugo gĩa gũtũra muoyo you just come with fellowship there tũhunjie kiugo kĩa Ngai na mathĩna marĩa wĩna mo rĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mekuona niĩ ndingĩkũninĩra mathĩna maandĩko makwĩra atĩrĩrĩ ũrore Ngai so woka hau rĩ nĩũgũtũkora nĩtũkwaranĩria maũndũ marĩa wĩna mo mathĩna marĩa ũngĩkorwo wĩna mo tũmatware mbere ya Ngai na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩa ũhotanagĩra andũ ũrĩa ũrahotanĩire niĩ tondũ niĩ ndĩ living testimony ndakwĩra kũrĩa ndĩrarĩ na ũrĩa kũrahanaga so you just come there kanitha tũkoragwo hau kuma thaa ĩmwe rũcinĩ ibada citũ thaa ici nĩ cianjĩtie nĩ irathiĩ na mbere ona thaa ici nĩ njũĩ nĩ praise and worship me harĩa intercessory ũka tũhoye na tũhunjie Jesũ namba yakwa ya thimũ rĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri no ũhũrĩre na ndingĩkũhitha namba yakwa ya thimũ nĩ 0799 02 07 99 38 02 52 no nyende gũcokera rĩngĩ ara tũkoragwo kanitha ũrĩa wĩtagwo na namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 07 99 38 02 52 ngĩhũra namba ĩyo hũrie Pastor Kaidi gũtirĩ no niĩ ndĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ no niĩ ndĩ nayo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũracia that number na kwoguo hahũra nĩ tũkwaranĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ tondũ ona no tũhoe nawe ona wĩ kũraihu bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ rora Ngai maũndũ-inĩ macio maku thengiũ mũno mũtungatĩri rĩu tondũ mathaa maitũ nĩ mathira niĩ nĩngũkwĩra atĩ nĩ ndĩgwĩta o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ nyendaga mũndũ ũrahe andũ kĩĩrĩgĩrĩro andũ maiguĩte ũkĩruta wĩra ta ũcio na kanua gaku nĩ magĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro makamenya harĩa hothe mũndũ aikĩtio tondũ kwĩ andũ aingĩ maikĩtio njera cia mĩtũrĩre cia mawĩra cia kĩhiko njĩra itiganĩte na mararora makona thingo no we warorire Ngai agĩkũruta igũrũ gũtikoragwo kwĩna kĩndũ ona ũngĩtana na no wamaririkania hĩndĩ ya Jusufu hirima nĩ rĩenje rĩna kona 4 nĩguo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩrĩra na gũkũ nĩguo no igũrũ matiahingĩte amen rĩu rĩ rora igũrũ amen angalia nyoka wa shaba na utapona thengiũ ngwenda rĩu ũtũhingĩre na mahoya nĩgetha tũkiumĩre na tũgĩkorwo tũgĩgĩtĩkĩria mwĩroreri ũrĩa ũgũtetereire nĩgetha athiĩ kanitha nake agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai amen nĩ tũkũhoya Baba mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya ũyũ tũgĩthiĩ makanitha-inĩ kana harĩa ona rendĩtwo kanitha-inĩ nĩ twahoya Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩa gũtwĩra atĩrĩrĩ tũkũrore we wĩ wiki na nĩ watũmenyithia Mwathani gũtirĩ ũngĩ ona we wiki ũngĩhota mathĩna maitũ Jehova Ngai rĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa family ĩno mũthuri na mũtumia ciana ndagwĩta nĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ wĩra ndamwĩta nĩ mũtumia iritu urenda kuika utari muiku na tondu ni etikira gukwirorera ri Ngai nawe muhe muthuri muhe wira rehe thayo thiini wa family ino mothe tukiumagara umagarane na ithuĩ tugithie githomo kanitha-inĩ utwarane hamwe na ithuĩ na mothe megwikika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya amen thengiũ mũno Pastor Githinji amen wacoka kũrĩa Mebre ũgeithia andũ acio mũno amen na kĩmere
Nitumwendete muno na ndirani Ngai arihe kanya ndike macerera ona no nyende muno makuru ni makwendete ni makwirораgira muno tondu na to hau kanitha-ini kuri ona ga TV ndio thaa ici kwina ara matengerire ku TV no Ngai ni mwega inyuco kai kanitha-ini riu to ni twarike TV-ini. Thank you muno. Amen. Ndakena mwiroreri ni twakena ni tondu waguo watuhe mathaa maku watwirorera na watuthikiriria ni njui ni wagia na mwihoko na kirigiriro na ni wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Nie njitagwo Makombe Pilot na riu ndenda kumira nigetha ange nao mageingire thiini wa studio na nie tugacemania guku ringi rucio ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga ugia na meraho miega utinde wi murathime. Nie ndaima haha guthie kanitha-ini na thutha ucio thaa 8 ungienda tuonane no tuonane kuria tauni kundu gugwitwo St Peter Cravers ni ndirathie kirugurio gia CD ya muiritu ogwetwo Shikoa Gateri. Koguo andu a tauni andu a bus station tucemanie kuu thaa 8. Ngai wa moyo murathime tumwendete. Amen. Thank you very much. God bless you. Amen. Kwere uroka we mada ajo bana mafurati